tudiraga na uhoro wa migunda tukagura mugunda tukakiongerera value tugekira mai tugekira sewer system na tukanegera Kenya nigetha mahote gwaka micii yao matakuriha mbeca nyingi muno na kejugi ati uhoro uyu wa ngukumio kana thirikari kuhurana ngukumio thina wa Kenya ithi tuhana ahuri biashara ni tukenete muno tondu ngukumio ni tumaga maundu magie goro tondu tugithie ni turenda gucenjia mugunda kuma Optiven guthii kwa customer uhoro uyu ngihota guthii thi ni kuonania ati ona andu ni makuhota ku afford kana gwaka manyumba mao matai na goro muno uguo turagena tukiona thirikari kihurana na uhoro wa ngukumio na nduramanyita mukono ni mundu wothe ni mukenya wothe hari ari kana ni ngukumio kanini kana ria nene kana ya mabilioni ithuothe tuhana Kenya tucenjie meciria maitu nigetha tukariaga o thithino itu tia kuria thithino yene generation ira turatiga ri niki igukora tondu muthenya uria kuiya ciringi 10 ukaiya bilioni 1 bilioni 2 ciana citu ira turaciara nicio iraga mabara ikaga mathibitari ikaga manyumba uguo reke tuiganane na kiria Ngai atuhete Kenya ni itu ithuothe tumithondeke wega tumifairire wega na waheo resources tuhote gucibanga wega tutakuhota kuiyira o ithu wenyewe thini wa agenda 4 thirikari ina matanya maingi thini wa health thini wa housing taru thirikari nirenda kuga ati andu a Kenya ni makuheo kana ni magwaka nyumba 500,000 no nyumba ici ithu tuhana developers ta Optiven real estate ndingihoteka ikorwo ngukumio igũkorwo inene nigetha andũ makuheo mawĩra maya matigakorwo makiheo na njĩra ya makiheo na njĩra ya waragania ati wona okonta Optiven heo manyumba magwaka gutire ati mbeca ingĩ irathii kando thĩinĩ wa corruption kana ngukumio uguo reke tuge ati twahurana na ngukumio ona thitu hana developers ni tuguteithia thirikari kuhe andũ a Kenya nyumba ici marenda 500,000 thĩinĩ wa county 47 counties